Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta acerete kaunti-inĩ ya Meru thikũ nini tu thutha wa gavana wa kaunti ĩno Kiraitu Murungi kũnina ũtiganu wa kĩũteti na ũrĩa ũrarĩ gavana Peter Munya. Kaunti ya Meru ĩrĩ na aikia kura 702 na thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta anyitire kura 883 kana gĩcunjĩ kĩa 88.86 harĩ igana, gũkũ mũtongoria wa NASA Raila Odinga akinyita kura 55,951 kana gĩcunjĩ gĩa 10.29 harĩ igana. Lare mtajitokeza? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema watajitokeza. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ rĩa kũmatha kura, mũtongoria wa bũrũri nĩoririe gavana Kiraitu na Munya ũrĩa oigire nĩ ekũmũhe wĩra thirikari-inĩ ya kĩbũrũri wona athurwo rĩngĩ matongorie kambeini cia gũtigĩrĩra kura ciothe cia Meru ciaingĩra gĩkabu-inĩ gĩake. Oho nĩoririe aikari makahũthĩra gĩthurano gĩa tarĩki 26 kuonania ũhotani wake wa mweri wa kanana warĩ wa ma. Tunataka safari hii tuhakikishe huyu mzee wa kitendawili ameenda nyumbani na hata sumbua wa Kenya tena. Siri namna hiyo. Tarehe 26 mko tayari? Tarehe 26 mko tayari? Hebu nione tena kwa mikono. Akiarĩria aikari arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene, munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩoigire kũnyitana kwa gavana Kiraitu na Munya nĩgũkũhotithia president kuoya kura cia Meru 100%. O rĩngĩ nĩokĩrĩire mũtongoria wa NASA Raila Odinga akiuga ũteti wake nĩ wa kũgayania a Kenya na ndarĩ na agenda o yothe ya gũkũria bũrũri. Sasa bwana kitendawili ameanza lukumba, ameanza sarakasi, ati sasa anapanga maandamano. Tunamwambia bwana kitendawili, tofauti kati ya Jubilee na NASA ni kama usiku na mchana. Wakati Uhuru Kenyatta anapanga maendeleo, yule jamaa anapanga maandamano. Sasa we mtu ya Meru utashindwa kuamua kati ya maandamano na maendeleo gani unataka? Atongoria a kuma gĩtarũ kĩa Meru arĩa moima hamwe na mũtongoria wa bũrũri na munini wake moigire kura cia Meru ni cia President Kenyatta. Tuwe pamoja, tufanye urafiki, tumalize vita ndogo ndogo, tuletee watu wetu maji, tuletee watu wetu maendeleo na vijana wetu wapate kazi. Na tumeshazungumza na president, aliponiita tukaongea, tukakubaliana turundi pamoja ndio tuweze kuweka Meru pamoja. Mũtongoria wa bũrũri na munini wake muthenya wa rũciũ merĩgĩrĩirwo gũtwara icera rĩa kũmatha kura kaunti-inĩ ya Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.